Thutha wa bodi ya macani ya kibururi kwanirira ni gugukorwo na ithurano cia rugamiriria ithei cia macani mweri wa gatandatu mwaka uyu. O ni thutha wa macira maria matemanitio magoti-ini guteyanirio. No njokie ngatho ni undu wa effort iyo ni gukorwo riu hathara iria irathia he murimi igie macira-ini mau riu ni ikwehera. Directors aya riu ni metikiranitie na bodi ino makiuga matire na guoyo wothe wa kurika ithurano-ini amu wira uria marutite wa gucokeria murimi mbeca muhuko ni ureyonania. Uria gukoretwo kuri directors aria akuru makoiga ati niyo genuine ithue magaturuma gwatuika murorongo ithue tuwe reform yari ya gwikira ciringi thiini wa muhuko wa murimi. Ningienda kuga to a director aria twathurirwo those 3 years we have able to achieve a milestone. Ni matariirie mwe ya mitaratara iria irumagirirwo hindi ya ithurano na ngathi cia atongoria aria mathuragwo. Kana atia ni thirikari ni undu wa guka kwamurania andu na nigetha andu macoke ithurano-ini na nigetha murimi we mwenyewe ethurire mundu uria akwenda. Gukiri uguo ni mahoete arimi gugatumira ithurano ici wega na guthura utongoria ugukorwo na uguni kuri o. Kwoguo ithui ni twahimbiria uria tibudi ikwenda na ni kuga ati ugithie mieri ino ingi iri ni tugukorwo na ithurano na ni nguria kuri othe maumire thiini wa Murang'a yothe tondu atongoria aya mehana othe ni a kaunti ya Murang'a nigetha athure mundu uria angienda arugamirire macani. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.